Tabitha Gatwiri na Ûria ararĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, content creator, comedian na ũrĩa Akenya aingĩ marĩkirie gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩahurũkĩte, na kũrĩa kũrerĩkana atĩ ahurũkire thutha wa kũrwara ndwari ya ihinda inini, kũrĩa brother yake akũgeretie kũmũhũrĩra maita maigana ũna, na rĩrĩa onire ndanakorwo akĩoya thimũ akorwo agĩthiĩ nginya gwake nyũmba, na nĩkuo athire akora mwĩrĩ wake akĩrĩ mũkuũ. Kũragĩtuĩka atĩ ararĩ mũrwaru, ndwari ĩrĩa yakĩmũtoria na ihenya mũno makĩria amu ndĩraikarĩte. Tabitha ararĩ kana aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Isiolo, na agĩkorwo akĩrererwo na kũu mwena wa Meru, na agĩthomera kũndũ kũu thukuru wa primary na wa thekondarĩ. Thutha ũcio nĩokire thukuru-inĩ wa university wa KU, kũrĩa augaga na nĩaugĩte interview-inĩ nyingĩ nĩ atĩ athire gũthomera kothi ya education, na ĩrĩa ndĩarĩ muoroto wake, ĩndĩ nĩ baba wao wamũtindĩkĩrĩirie amu ye endaga gũthomera ũhoro wĩgiĩ film making, no gũgĩtuĩka atĩ no nginya agĩthomere kothi ya education, kũrĩa nake Tabitha akoretwo akiuga atĩ ndakorirwo akĩrĩkia kothi ĩyo amu arĩ o thukuru-inĩ wa KU nĩguo ambĩrĩirie mĩthako ya ngerekano thĩinĩ wa clubs iria cigĩkoragwo cukuru-inĩ, na nĩkuo ambirie kũ act, na arĩ kũu thukuru-inĩ wa KU university nĩkuo ambĩrĩirie gũthaka mĩthako ya ngerekano, kũrĩa augaga atĩ mũthenya ũmwe nĩarekondire ka video marĩ na mũrata wake na gagĩthiĩ viral, na kaũndũ karĩa kamwĩkĩrire hinya na akĩambĩrĩria gũthaka mĩthako ĩyo, na nĩakoretwo akĩgwatĩra ngumo nene biũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya amu nĩakoretwo agĩcanjamũra andũ na njĩra nene. Anathaka thĩinĩ wa gĩbindi kĩa The Real House Help of Kawangware, gĩbindi kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa television thĩinĩ wa mainstream media, na andũ makĩmũmenya na akĩgwatĩra ngumo nene mũno makĩria. Nĩarakoretwo o agĩthiĩ na mbere na mĩthako yake kũrĩa ũguo thĩinĩ wa YouTube channel yake, ona mwena wa Facebook na TikTok, na andũ nĩmaramwendete mũno makĩria, na magakorwo nĩkĩo makorirwo magĩtũngwo nĩ kĩmako kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya aingĩ ũndũ ũmwe na celebrities urban ũndũ ũmwe na Agĩkũyũ nĩmakoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi, mũndũ ũgwĩtwo MCA Tricky, na angĩ aingĩ arĩa ananyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩthako ĩno ya ngerekano, ona andũ angĩ arĩa akoretwo akĩmakenia na njĩra igĩtiganĩte. Tũkiuge atĩa arohurũka ũhoro, Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na bamĩrĩ yake Ngai akĩmahe hinya. Kuma gũkũ gwa Gĩkeno TV, aroma makwega kuraga. Bye bye.